Njoroge ni undu wa mathoria mathiete ri na hatiri guteaga kahinda reke tumuramure ngatheti riu ndio tuya party ya inform ya riu twi wira haha to inform twakinya entertainment tugukwira na wewe thini wa Jamhuri karibu sana wewe ja Jamhuri karibu sana riu twi wira our job is to inform ira kurari na mirorongano na mirorongano ira rahutirie county 17 peke yake guku bururi-ini na nikio rona ngatheti yugite the big divide kuria kurari thayu na kuria gutari na ngatheti ya muthe ya caria mbica ya kuria Karatina na ya Githumo Karatina kurari ngahiha miaki ne rari meige ici ne borithi ihaha makihoria miaki iyo Githumo kurari thayu wa githinji andu marathia na mbere na biacara ciao na muturire wao county ci 17 big divide bururi-ini mugayukanu uyu hena Nairobi Nairobi ne koraonekire ngahiha kwina Kiambu Githii kundu gwitwo Naikuru Embu Naikuru Embu no agweta Embu Kajiado Nyeri Naroko Laikipia Muranga Meru Machakos Kirinyaga Uasin Gishu Kakamega Makueni na Nyandarua riu ngatheti ya Daily Nation thutha wa gugitwara kwina mugayukano igacoka gatwira atiriri counties iria nyingi cirari na maundu moru ri mo indo gucinwo ri na andu gutihio ri ni Mount Kenya ugitara haha Njoroge ri county citouga ri hari county 17 ri tareke tuone iria cina agikuyu aingi ni cigana hena Kiambu ona Nairobi na ikoya ingi fiu Nairobi ni dukanu ni thuothe oya Kiambu oya Embu oya Nyeri oya Laikipia Muranga Laikipia ni dukanu Muranga Muranga oya Meru Kirinyaga na Nyandarua hari county 17 ri county iria cia nyumba itu pio ri ni ithathatu iri irari na ngahiha haya undu ucio ngi ngatheti gatumenyithia ati ni kuroragirwo andu 11 na angi aingi maragurario uru na biacara irakehingwo muno ku twagweta andu magitigira riri gucinwo ringi kana kuiywo ringi ito ni tuonire mweri 25 uria gwagithire no thirikari ni rahingite town ya Nairobi town ya Nairobi ndiraigari kaga page 2 uyu ka page 2 tugithi page ya gatheti ya Daily Nation iratwira Nairobi kurari kuhingena nima ni turamerire rucini tiguo tuka rucini turakoria bururi wothe muhinge kana Nairobi ni ekiragwo capital parapara ici igwatwikire kuhingwo muthenya wa kiumia hindi ria kwari na mucemanio wa gikiro kia iguru muno niguo kigatha njuge aroiga mucemanio Inspector General Douglas Kanja Deputy Inspector General Gilbert Masengeri Acting DIG Patrick Tito na munene wa CID wetagwo Mohamed Amin muthenya wa kiumia matindire kuria Jogo House magicira megwika atia na Nairobi todo matirendaga kuigwa Nairobi ni kwaingirwo na ni gwathukangio ta hindi iyo ingi marari na riri itagwo ni marari na ndeto atiriri kana information ni itagwo intelligence ati andu moka Nairobi maroka guthukangia biacara cia andu aria one maracira maraiguithania atiriri ino Nairobi ndekuingirwo ni andu mena ngari ikuingirwo ni mundu wi maguru uguo haria Thika Road irahingirwo Kahawa Sukari Roysambu Allsops Guru Nanak na Ngara nona ati wona wahituka Kahawa Sukari niko makora Roysambu wahituka Roysambu makore Allsops wahituka hau makore Guru Nanak wahituka hau niko makora Ngara wayakiwe nayo ri irahingirwo haria Kangemi flyover haria darasa-ini ya Kangemi Mombasa Road na irahingirwo kundu gwitagwo GM Motors Ngong Road ikahingirwo haria City Mortuary roundabout Valley Road na irahingirwo haria Department of Defence na Integrity Center Juja Road thitino ya Mathare irahingirwo haria Fanga-ini Interchange na Lang'ata Road irahingirwo haria T-Mall thirikari irari nyingi muno irokite yothe roundabout ni hakwe ciothe iria cie town thini ya Nairobi ta ya Uhuru Highway na Kenyatta Avenue ndio na roundabout iyo Uhuru Highway Kenyatta Avenue haya Haile Selassie Moi Avenue Moi Avenue na farafara cia guthie Bunge na Harambee House kou guothe wa githinji gutiraingirikaga Minister wa maundu ma thini ma bururi ogwetwo Kipchumba Murkomen ni aroririe mwahinga Nairobi niki mwahinga mucie munene wa Kenya ni tondu wake wambere arauga atiriri ni mukundekera haha no ni turendaga kuhonokia mioyo na kuhonokia indo cia andu
koro kurarekirwo guthii uria kurathire ri ni andu ingi muno mangirakuire maraiga atiriri we are sorry for but our intentions were positive turari na wendi mwega no kuringana uria kurahanaga muthenya wa ira ri no nginya tungirekire uguo turekire tunyihanyihie ikuo na wanangi wa indo cia andu cia biashara tondu hindi ciothe gukoretwo maandamano na Nairobi gatagati indo ithukangagio nyingi andu magakua na andu makonjio na magatihio muno githe tiguo githe mutionete uguo riu agakiwa atiriri ndekerai no ndineka uguo ndina uru ndirahingire nyihanyihie ikuo na hathara cia biashara cia andu haya hau kianda ri ona gukirehaga thina guku Nairobi na matura mau twagweta 17 ri kundu kungi thiini wa bururi wa Kenya county cigukinya 30 ri kurena kiria kirerwo ni ngatheti normalcy maundu mao marathia na mbere kawaida ona matirari no horo ati kwina saba acha biashara cia irathia na mbere kama kawaida tarumo batha turerwo atiriri kurari na kindu itawa uneasy calm matimenyerete undu tocio gwi saba gicwaini matimenyerete mamenyete gahiha gutengerania na thigari na wewe mkorofi neta na mkorofi no ira kurare amani watu ona gukarigithia watu wa Mombasani watu wa Kisiwani aya tuthi na uko Nyanza tigagithi kuko guothe ona matirete kagia aya tuthi Rift Valley tiga Uasin Gishu ugithie Kwale it was business as usual as the shops remained open and transport services were uninterrupted ona utiagie na borithi ugithie Taita Taveta all major towns remained peaceful with no reports of demonstration or clashes. Residents carried on with their daily activities undisturbed. Atiriri kama kurathi atia. A similar situation was witnessed in Lamu. Nitoka tikare hau. Na ndikuo deputy president arati dire. Kifure Kindiki arati dire Lamu. Ara na marari kodwita region kindu gitagwo marari gwika kindu gitagwo women empowerment program. Na kwa Nyanza ri Kisumu county remained largely peaceful. Na ino riu irona ni atiriri kama u. Ni utiganu muno na uria kwari hili ya mirugano na hau kabere Tana River Morion kareke mutarathi maandamano ri they cited survival needs marigire o mathina mao ni waga guthie wira ni ukuhuta gori yake Njoroge gori yake tane tuone bicha page 6 na page 7 Tana River maraugire survival needs ni nyambegethe mutu wa ciana ni nyambegethe gya kuria Njoroge maraugire matire na mathaa macio makumira para anake aya mwe no kururungana tanyoria bica iriri hau kianda fio wa page yo page 3 page 6 oyo na kahio page 6 hena jamba ya umana kahio ga mururungani ni mururungani arari maandamano ine tareke tonio bica yo mwiroreri wambe wone araumite na kahio na ni guku Nairobi maandamano ine no cio ngena thimbo no cio ngehe kindu akuite ena muthi haya tane tuone ungiwe page riri page 7 ni ukuite ihiga akuite ihiga arari maandamano ine akuite ihiga inene ma niria maandamano mahiga ni mahuthikaga maandamano ine na tuhiu ndikane are hoyo ina ihiga kianda wa page 7 ketumwone wega ihiga riri ruo arari riri go arari furi area na Ikuru guko ni kwa Jimmy nona Jimmy Gekunju tukuraihu muno furi area tukuraihu na kwao one uyu ina ihiga arari maandamano ine ru ni tuona wina kahio na wina ihiga reke tucoke page riri page 6 tuone haria rugongo andu mena miuthi page 6 andu marari na miuthi aya ati ni kurangira marangeire biashara cia andu kuria ni guku OTC one kogo no guku tina no Nairobi andu maraingiraga aya maumira na miuthi kurangira biashara ciao itika gerwo ni mundu matigatungio hathara teria matungirio kiumia kiria kingi ni wona na kacio mena miuthi haria Thika Road tuone no riwe Thika Road kuhingwo kwayo aya haha ni Garden City no ria marumirite ni mahinga Garden City no kuria kuretwo Uasin Gishu ri maandamano makuo Njoroge ri matirari mafunjo marari makuga Ruto kumi bila break haya ti maandamano kurari riu riu tukuga ni kurari na mururungano riu tugwita atia maria matena funjo na maria mena funjo tondu kwina mena funjo na matari na funjo tondu yothe retwo tari mirurungano Eldoret ri makwao ri marari ma 10 bila
break ona reke ekirwo mundu ucio nigetha andu mone kiria turathoma tugira wira witu ni co-uniform ithire go co-uniform mwiroreri. Our job is to inform. Page 7 wone ko ona waigua te Eldoret kurari maandamano ri matiarari mafunjo kwa marari mathayo na makuga 10 bila break na niyo bica ni wacio icio ni bica mwiroreri. Haya hau the nige ciugo icio ni irathomeka ikero ni nie ndirongerera undu ni irathomeka 10 bila break wega biu. Haya na hena ringi kama haha na waya furiria ri maikarite thi nona hau hena 10 bila break nona hare 10 bila break nona cio waikuruka wathoma mwena waku wa mothori ku ni free area andu maikarite thi barabara na hau kiando tuhuthire iyo 10 bila break ikoro i reference point we hau 10 bila break wa kamwena wa mothori icio marugamite hau rugongo marawokire ni protesters methika rudi hana hakuina Garden City Mall hindi ya murugano wa ira hau rugongo ri biu ri icio rugongo ndironeka tume hau Njoroge tuthi page 8 tondu Raila Odinga mutongoria wa kiama kia ODM ni araririe muthenya wa ira mathaa ma hwaini ni aratanyitwo ni guthika mukunji no gutina thieka aragita andikia mohoro amahe uhoro. Raila Odinga ni araugire atiriri wa mbere bururi wena thina tondu ni kuri na kindu kiretwo impunity andika hau impunity andika hau mathina maria Raila araririe uhoro wa impunity kama uni kuga atiri na gikuyu ukujika ukundwara ku ni kungindwara impunity kuga atiri no wiki undu na nduri kundu ngitwarwo andika hau impunity kuo undu ngi Raila araugire ni araugire kwina rampant corruption ungumania mukiruku rampant corruption kwina police brutality borithi kuhuthira hinya mukiruku hinya uria araugire ati waumira riri kuri colonialist tondu borithi aya ri twa inheritire police force kuma kuri muthungu na muthungu okite gwathana ndokite guthayu ndokite gia thayu one ndokite gutungatira one ndokite guikarania na one okite gwathana riu uria setire borithi yake ri tutuire nayo oguo in fact na borithi mathia gutrainwo kuhando ngohe hati kuikarania na andu one riu maundu macio nimo mafatie gukorwo magicenjio ni araugire oguo na ni yacenjirio no itiga cenjio ritwa tu ati service cenjio ginya mitugo itiginya mitugo nyandikira undu ucio ngireira araririe uhoro waguo uretwo youth unemployment andu ethe kwaga mawira youth unemployment iguru wa maundu mangi riu Raila akauga kiama giake kia ODM ono ti hau we na kiama giake kia ODM akendekithia kugie na conclave national conclave nja kiungano kiria turonia kia ma bishop ma cardinal kuria makenda guthura riri makenda guthura pope kugie na kigomano bururi-ini wa Kenya kiria giguthio ni riri ni andu a marika mothe nio intergenerational andu a dini ciothe interdenominational ateti interreligious interdenominational ni kanitha riu kanitha igakosia mithemba tofauti religious ne dini ciothe ethio ni ateti ni political class na andu a biashara na business class na andu soba na athomi andu maramenya mathina ma bururi uyu na mundu uteguthi hau riri my emotions na Raila Odinga ni aracokira ndigo ndu rekire wega muno na andu marakena araugire atiriri he criticized Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen for his reckless shoot to kill remark na Murkomen arauga ni aramwirire sorry tereka gucokia haria he maundu maya maraira wajira impunity rampant corruption police brutality na youth unemployment guikarwo thi ni mendekithia make na guikarwo thi ona ihenya maundu macio na mangi mariririo kugie na mendekithia maria mekwendekithio maria mekumana he mathina macio na miario maundu macio mareherwo riu muingi uyu ungi wike kindu gitagwo referendum tuhitukie taru tugia ngone corruption iri tukumenina na nithu twaruta maoni ti thirikari akorwo ni uhoro wigie borithi gutuko cirifomu atia police brutality ungenda kunyita gwatia haya uhoro wa andu ethi kwaga mawira ri tugwika atia nigetha mawira moneke uhoro wa impunity tugwika atia nigetha tutie watho haha andu ethi kuona mawira ri andu ethi moke mogi atiriri turona tungika no uri no tuoneke na wandu aria maikagitie matuko ri makaiga turona tungika uri tondu ti mundu umwe bururi tu ari karimwe nikio araugire intergenerational ti uri ati andu mathia andu makiria nyama handu makaigatanake ungirora bururi
ati tacokera ringi ni kwa andu mathiaga juma kuria nyama maingataga nake monake agakimenya ri maundu mamwe haya ru ino yario ni andu o tondu turari horo wa bururi tathikiriria ngurie unoigwa waigatiriri twaikarathiri tondu ngirora bururi wa Kenya urie mwanake wa miaka 18 urie kana ka miaka 15 na ka miaka 10 karona Kenya ihana atia mundu wa miaka 40 ta ithwe wa 30 na wa 20 na ariona mawoni maria kwa na ginya 60s na 70s ri o mundu ena woni wake uria bururi wake angenda utwarithio taru ungithie gwe papa witu kuria githunguri umwire papa ndirenda uhe mugunda nime kahua etagwo ithe wa Muroki no akwire ndigukule mugunda no igani arauhuthira ndi ugethe waku no we wi mona kire ngura batara itina cigana ona cia kahua kogo ri kwario ni andu amarika mothe na o mundu athikiririo miario ekwario uyu ni wendekithia wa Raila mundu wina tofauti no arehe wake miario yothe ekwario ri ikiro referendum hitukio rego hitukio rego no anyita tondu araugire atiriri Njoroge thaici bururi wa Kenya ri wi njira-ini igiri magomano njira imwe ri ni atwarie ukaka mauto ikare thi tucire njira iyo ingi ni atuthie bara tuyanire thimbu ni njira riku njaga andu aitu ndoi ngwiraga atiriri na andu nimagetikania nanie gutire handle violence gutire kundu ngahi hakana ngwe kamau iri cia coti undu tondu sofa hau tukinyete ri Raila araugire koja maandamano maya mararikwo muthenya wa ira ri ni marorire njira ya kioneki kia andu a Sabasaba andu a Sabasaba niririkanaga tondu ndari kwe ndi kora twaingatirwo thukuru twaitururirwo thukuru twari primary twari atwana tunini no tutiamenya niki kurekwo no twagithikagiriria gukirwo maundu maria twathikagiriria ciaritu makiuga ri no mo turona umuthi so the question we must ask ourselves now is where do we go from here? Very good. Very good. Tukumate haha turi twirimaine kuona tweka mururungano ungi kana tweke ngahi haingire no thi turathi na mbere gucafa. Do we embrace chaos or do we come together as a nation? Tuge ngui icio ni irari njega muno nginya tucokere tuge ni gwakona na 8 na 9 na 10 no o muthenya tukoragwo na mirurungano ni gukuhotekeka kana tuikare thi uguo waiga Kamau tuyuria atiri twaba to identify mathina maitu andu aitu anake aitu matire na mawira borithi ni marahuthira hinya mukiruku kwina uhoro cio wa riri utadu ukundwara ku impunity newe ngi wongerera ri rampant corruption gatagati ga kwaraniria ri andu aitu ndenda munjokerie ri na guthie bara ri ni hatungiteithikira ni hatungionera kihonia kia mathina maria mekuo njokeriai Njoroge wa Githĩnji njokeriai gatagati ga guthie haro tondu Raila niguo arugire chaos kana guikara thi twarie ni hatungiona umithio kuri matura maitu na kuri bururi witu faida iha faida iri ndundu-ini ya haro kana faida iri ndundu-ini ya miario page 10 page 10 kuratika mirurungano ino irathire county 17 ici ingithate gutirari na haro gutirari na ngui gutirari na ki riu hathara yatigwo guku kurari na mirurungano 17 county 17 goons set Magunas supermarket in Makutano town on fire. Niki supermarket Simon Wachira na Timoteti toni mundu ngiwe yori okay Timoteti ndukamwigua ati ona ni afandaga ateti. Haya ni ndero nginya ya county mwene county supermarket ya gondira hitia mundu ranyandikira njira ni madamu etagwo Jabi pole sana mundu gwitwo Mkombozi nake wa Nice Digital ya Kurioki. Haya yes uria taru ni hana tugitua kurwa ri no tuthikaniririe tukirwaga acha nigetha tuthikaniririe turabatara ki no ginya either mukiambe mukirwe mukinoge mwajie kuyuria nona no andu ni maruaga fiu Kamau mukarwa mukanoga mwanoga ru mukajia kurania atiri iniki tugwikaga no kaingi koragwo ihathara muko mugitara hathara nene ina hathara no mungiaria mutajitie kurwa ri Kamau gi atiri ni Kamau ndirona bururi yakwo hano na Njoroge arona bururi uhano haya nete tungenyithania uria Kamau arenda na uria Njoroge arenda tuthondeke kaundu kamwe gataratuma Kamau igua hinyiririo na Njoroge igua hinyiririo. Muranga Transporters Association Chairman Simon Mukuria arawega atiriri kuma Muranga kurekiritwo ma road blocks by the way kirona Kirinyaga na Muranga kurari road blocks
ati ngari ikihituka ri urute ciringi 300 nginya ciringi 500 ni borithi iyo rari Sabasaba Sabasaba ti borithi ni protesters nguga ni borithi andu aria marekaga maandamano ri marekirite road block ciao o wathie kilomita 2 ugakora road block ugeto ciringi 300 niguo hituke o wathie ninge kilomita 2 re ciringi 300 uhituke iyo rari Sabasaba andu itu andu matunyitwo bia gutunywo indo ciao. They robbed passengers cash and other valuables worth thousands of shillings. Bururi umwe ugwitwo Haiti guko tutumite andu aitu magateithia wajirio mitugo ikoragwo hano ndungithi handu na thayo ati kama ni kuma haga cere mundu wa Nyurumuruti ndungikinya kuona thayo na ti borithi no andu muraria nao andu aitu ona agwo muraria ruthio miru ria mwaragia andu aitu uguo niguo mukuona kwagiriire tuthi page 14 riu nirio itua riria muona riega kana ni mukwenda itua ringi page 14 na nie ndie ndaigua Raila aritio go rariri araugire njira ni ici igire thurai ngui kana miario na arauga we niwe architect wa Sabasaba amwe na maraigaga Sabasaba ira matiari aciare na nima to be very honest amwe marari farafara matiyo ginya Sabasaba yari yake architect no na gikuyu ni mucori one arauga we niwe wacorire maundu mau no ria na maira ri ai page 14 ri page 14 ri Yes. Esther Passaris mubunge wa guku Nairobi ri ni arenda gutwara muswada wa gutuma uria maandamano marikagwo guku Nairobi yabire kuiga muswada ucio thi arauga ni araririo ni kanitha kanitha ni ratumire beheri uhoro ucio tondu araerirwo riu we Passaris ri watho ucio urarehe ri na wa kuhinyiriria andu ambe uige kando kwambe kwario etiguo tondu no kwaririo ma hatiri njira ingi tiga ya miario tondu twagua tuthi njira ya chaos tuthi page 20 kana Karanja wa metiarenda chaos ni ngui ni arenda njira ya chaos tuthi chaos street ndiweciria he drives in chaos he drives kana kaondaga gu supply tear gas tuthi page 20 mundu kona kairaga gu supply tear gas ri angienda kugie ngui twambe tuthi page 23 sorry page 23 tuone bicha ya mundu wina supply kaondaga gu supply kiria tear gas kana meuthi page 23 tuone bicha ya mundu akigitira biashara yake nioneka mundu ucio aragitagira biashara yake akiria thi hau eika haha ni riri haha ni ha guku ni Nairobi thiini arauga ni guguka nduru araikarite haha na muthi araigire kamwe ni kagerie na nona nyamu ici ni iria kindu nginya reinforcement nona duka cia Nairobi ni iria kindu reinforcement na guku kiria ri jawa Nairobi ri turaregire tu kugitira biashara citu nigetha tuone gwa kuroka mama vio maguna cirahire rathira andu meroreire ngai kuria andu ngirigire monaga gia kuria county supermarket yake no kwaja itatu ndigwo cio wito Madam Jabi ndimui kogwo ti mundu njeri kwandikirwo ndandikirwo Jabi county supermarket yake ni ithatu cirahire ciraforirwo ciothe oi ngai haya turekeru na page 20 deto inge cia thina uria ukoragwo Murang'a Njoroge na maundu maya ni wega mario tondu maya ni ma historical injustices na no kore ginya maundu ta maya ni maracocera handu emotions cia andu ikambururuka ukona hitari ta andu amwe gutongata rio matumirio thine tariu Murang'a squatters aria mako Murang'a yaiya wakwa ndiro ni aingio ni ndamenya ni ndiciragia andu ingi Murang'a mako migunda-ini yao Njoroge Murang'a nuona kuria gwitagwo kwa wa maua kwa wa maua gwitagwo atia Maragwa in squatters 70,000 people migunda muonaga kou the most affected areas are Maragwa Ithanga Kakuzi na Gatanga ndiro Gatanga ni kuri squatters no squatter no ni mundu tari gwago ni muhoi toro ni mundu yani ni ta kwirwo ritwa ikara hau na ti gwaku squatter ni ta kwirwo ukaikare haha maundu maya makoretwo makihithwo ndeto ici kahithwo 62 years gwe kambuni cokire ku cia thungu ni ciatonyire migunda-ini itu
nĩ maregire gũkoima Njoroge ũkĩraga rũcinĩ ũgacũthĩrĩria mũgũnda ĩka na maĩka na ndũrĩ handũ ona mũngĩenja kĩoro kĩa irima. Tarĩu andũ a kũndũ gwĩtagwo Embakasi Ranching Kamau matũrĩte merĩtwo o thirikari yoka makerwo nĩ tũkamũhe taitũ ona ũmũthĩ ũyũ Bo Kamĩtĩ Samuru Gĩtuto Kagaa Kĩhiũ Mwĩrĩ Mũthanga Nanga Kĩhoto Mwĩreri Mũkĩa matũrĩa mahenagio Mĩthinĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nona mũgũnda ũyũ wĩ haha Keno Marua Road umĩte Keno gĩikũrũka ũguo mũgũnda ũkoragwo handĩtwo mĩtĩ mĩbaũ Keno Marua Road kuma Keno tũikũrũke ũguo tũthiĩte na Makũyũ Kakuzi nĩ mũgũnda ũcio nĩ ĩka cigana nĩ ĩka 33 nĩ wao ndiũĩ andũ a Mũrang'a matũraga mathia makerwo nĩ mekũreherwo taitũ gũtie taitũ yana matwaragĩrwo rĩu nginya maũndũ ta maya no makorwo magĩka atĩ andũ he mũgũnda werirwo kũneo andũ 1,930 kuma Gatanga Thika West Kandara na Maragwa nginya ũmũthĩ ũyũ Kandara Residents Association Secretary General Geoffrey Kairo mageretie ũrĩa othe magũkarema nĩkĩ by the way kũngĩtimaitia mathirikari kwĩna cartels na andũ enye kũrũa andũ enye matiguanaga gwakinya nĩ mũgũnda ũkũneo andũ makanjia mũgũnda thirikari ĩkeherera thirikari rĩngĩũka kwĩna taitũ kũndũ kwĩna gũtarĩ na ũiguano haya thĩ wĩra itũ tiko entertain na ko inform na nĩ twama uniform page 22 rĩ he kaũndũ ka nja wa bũrũri no gatikũmahutĩria hanini Mũamerika nĩ araigua kaũrugarĩ tondũ kwĩ mabũrũri mareta BRICS maracamania mabũrũri mametagwo BRICS rĩ nĩ maracamania kũrĩa Brazil nĩ Brazil Russia India China na South Africa imagine tajira atĩrĩrĩ ona ũngĩrora rĩ teka mathabu Kamau China ina andũ 1.4 billion India ina 1.5 nĩ ũguo acio nĩ 2.9 billion nĩ ciete billion ithatũ Brazil ina andũ milioni 300 India Russia ina andũ taigana by the way what is the population of Russia no Russia no bũrũri wa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ land mass nĩguo bũrũri wa mũnene mũno Russia ũhe kuma milioni rĩngĩ igana tajira atĩrĩrĩ koguo andũ ta 3.5 billion rĩ macokanĩrĩire rĩ na maiga matirenda kũhũthĩra dola marenda kũhũthĩra kĩrĩa yao Mũamerika ndangĩona toro arabu rĩ BRICS yo nĩ kuongerera Egypt yongerere Ethiopia Indonesia Iran na United Arab Emirates tajira tũrĩa Kenya tondũ igana hĩndĩ tũrenda kwaria maũndũ ma bũrũri witũ rĩ bũrũri witũ mũngĩenda tũingĩre ino BRICS kana mũngĩenda tũingĩre tũthiĩ the American aya kiuria ithiti Kenya maraiga ithima Kenya matirigene ndio mekwenda gwitwarira bũrũri wa ũrĩa mekwenda no matwĩre arabu rĩ kai ũngĩrora mabu ya thĩ rĩ kai andũ mabũrũri mahutanagia marĩkũ mahutania Brazil Russia India China South Africa ndeciria nĩ historical kĩrĩa nĩ historical kana iria rĩhutĩti mothe iria rĩo hĩndĩ rĩkĩnyitanĩte na Pacific mwena ũrĩa ũngĩ na Atlantic mwena ũrĩa ũngĩ hĩndĩ iria rĩo hĩndĩ rĩnyitanĩte na Atlantic mwena ũrĩa ũngĩ gũthiĩ Brazil kuma Africa gũthiĩ South America nĩ Atlantic nĩ iria rĩa Atlantic rĩu Mũamerika ndarona toro tondũ nĩ hanja kumĩra gĩkundi kĩngĩ kĩna hinya mũingĩ mũno kĩretwo BRICS good tũkinya hau nĩtũrĩkĩrie hau nigetha tũgĩcoka rĩ tũcokererie na ngathĩti ya The Standard rĩu kũ gwĩtagwo ko uniform nĩtũrĩrĩkia na entertainment hanini tuona kaũndũ ka entertainment tũgũkwĩra At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate@viewtravel.com, call or WhatsApp
WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Chitago Shirwa GP, CEO Ewama Properties Limited, na doka kukuririkania ati tutigaretie obroti nini tu mugondo wa Ibrikani Phase 4 uthire. Koguo ni ndirakunyita ugeni ukewigwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa ngiri 100 ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni ngiri 100 ria 95. Gwiraga mugondo we ndagika 22 kuma Emari town na ndagika 3 tu kuma highway ine no yumete Emari ithiete Kimana. Twina broti kondo kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited aria maigithitie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitu tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Nwari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, chaka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Jehovah ne moreithi wakwa direkedo ikienda jage ajarahaga urethio inyorenye kiduru akadogoria Kwegera Jehova newe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salati. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. Mondo mothe meko ne prithifi na gikugia karani tukwenda kuigira prita ithe tuete gina video na gina twehubata prita na rishap ni tuthiagite makundu kuingi muno nake eni arafu eko muru wanyu kwa Riu Joa githijire eketuma inform the standard uri roiga wona twarikia ko inform ri undu ucio ngi ni kurora message ciao na gucithoma ta uria maraciandika. Taruhe mondo he maranjira atiriri maranyandikira makanjira atiriri ati Njoroge kwina narrative ya ati andu acio marokire guthukangia Mount Kenya ri tia guku tia Mount Kenya ngakiuria atiriri muici angioka gwaku ri ukureka iye tondu muwi ndungimureka iye ne gwagiririo murakiririe turarega basi gukigitira niki iguria Njoroge ri tarithia na riri ta ungikona ka video ka kundu kuraiago
no korona kwa ndio kamwe ka aria maraingirire supermarket ya county ireto iyo county supermarket na ni ndirona anake ndio ni nginya atumia ona mutumia agicomokana na matishu mutumia mukuru mutumia ti Gen Z mutumia nyakenyua one ana nyakenyua nguru no kurehwira arehetwo rikyo ndirakwira atiriri so sometimes some of these ni ura maratwandikira ni ndoria atiriri kama wekoro andu amarokite tia guku ri why did we watch them loot our businesses turakiagite kugitira wira witu niki tondu niho riri maitu we uronirwo kuite thabuni niho mwana waku niho mwana wa mwana waku arokaga guthukuma akareo ciringi 500 kana 1000 muthenya maitu hau uronirwo gikiuma na matisho kinyamu gya tisho kigima brute force ikuratika borithi ngathiti ya sana iratwira borithi marahuthire hinya mukiro kumthenya wa ira kuhurana na demonstrators muthenya wa ira protesters na ni major kuratika atiriri sealing of the capital and major towns so menya thirikari ni ragiritie andu maingire town thini neguo ne rahuthirite kinya mawaya meho state house ithirukirio na mawaya ratithiramio no riana ya gutire mundu ungikwira state house kurahana gatia utangikigera ho uragera go githiko kuraihu muno ithirukirio na mathegenge meho ndungikunga ugerie gukunga ugo no ri wona thegenge kunyitaga ikunyaga yakunya nguo no rutire nguo citige guthie njaga ira town ri yaingirwo ni andu atare njoroge na andu ni moragwo kanyirire kanwa ithige kanyirire kanwa riri ithige tuthie page 2 na 3 wone mbica cia uria kurati no hena mundu mwe wandikaga nyamu yetagwo The Economist urutete mukana kauga atiriri President William Ruto atwarite bururi handu ugwatine haria twarite bururi ti dangerous path yes na nigetha umie ugwatine ri mundu akaga ati umie ugwatine the right to advice right to go inform entertain and educate tondu hota ku advice mundu akwire atiriri witau uranjira wanjira Kiamburu die na jamu no akwira nguthiaga town na nguingagirira haria Paradise Lost kana nguthiaga woku Karura Forest yes kogo we mwira kwina jamu ecagurire kuria egwika atia na kuria egucagura ni kuringana kuria eguthia no uria president arero ni atiriri ti kwega muthamaki wa bururi na tondu nie na njoro etu tiota gugutara ri ti kwega riu hau hange ni wakumenya uri ogwika ukwenda tuthi hanjeroge ici ni mbica cia kundu gutiganite uria maandamano marahanire ira miaki marari maandamano kana rari haro tondu America na Britain, Japan, Germany gutiri kwaga maandamano mahano atikwe maburi watakwa na maandamano makoroga ko ta US meka maandamano o rucine o muthenya haria nja wa kiria wa o muthenya mako mahano ku wao faraja kuraturite maandamano hakwi miaka iri kirumaniririo India na aremia ku matura maruaga marehaga thina nundu wa kuhinyiririo ni thirikari ri India matithuka gindo ciao kwaja mahingaga barabara na matinga no matithuka gindo ciao Germany donire mauke arimi magika maandamano ona kodoni andu marumagio wega ni guko Eastern Europe andu marumagio mweka maandamano ni murumagio ikurumio wega no na kuria ruraya mau ni maandamano kana ni haro kana njoroge guthondekwo riri guthondekwo commission niguo itagwo kuria andu maritwaraga mateta ni kwaga kikona ombudsman ni uri ko ucio riu ena hinyoro Commission on Administrative Justice kuria andu maritwaraga mateta mao na mundu ucio akaneo marua kero ithuĩ turi andu akona tutiri akenu nundu wao no na turenda answer within 3 months kanyambe njuri kiuria kuruma borithi ni mahitia ndio nake anga dio hau ni dio tondu riu na kiuria doria kiuria mundu kaingerumagwo ni kurumana ugacokeri mundu borithi akihituka ndonia borithi akihituka handu are cigo iria retagwo ndingĩota gũcigweta kuruma borithi ni mahitia nĩ hau ti mahitia tondu ona karĩngĩ nĩwe wa kuruma haya koguo ri tukwaraniria atia ndenda wa mbere ndenda tucarie ha kwaraniria tondu kĩrĩtũmi kĩa ngũri kĩrĩa kĩu ri ndoria na ũrimũ nĩgetha njokerio na ũgĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kwĩrirwo nĩ mwana ri mũndũ mũciari kwĩrirwo nĩ mwana no mũikare thĩ nake thaa ici mundu uthukageirio biacara yake gacinwo no muikare thi mumire tutrenda dialogue ne yakoritu hatha ici no thutha wa ihinda ri ngoro ni kuhua thutha wa ihinda ni gwikarwo thi njora no nginya kurikarwo thi atiri undu ungi nigetha turi form gwa borithi muborithi wa nigetha ndakarumwo ni muraia ri ambe agarurire mitugo yake tondu ndararumwo ni uria mwega muthigari uyu ndararumwo ni uria agirite ararumwo tondu ni muru
tokwambia kuhura kiboko agukumbura ruhi akuguthana miuthino yao aguikiria tear gas yona akunyururia ni ndenda atiriri ni ndenda tuthe tuhene ni ndiroria bũrũri wa Kenya tuthike akuheana itio ango ndi mururungani he borithi gitio na gito borithi he gitio gitiko ke wanwe no nginya tuke reforms nigetha tuheane gitio reforms ici iraira oiga no nginya ciekwo gwa borithi na borithi rogue police mathie this is a colonial force we inherited kama ndenda gukwira atiri nigetha gucaria njira ya kurehe thayo ri na kuiguithania andu ri wamba ukareka andu othe makoro me self accountable ni kuga atiri mundu ona kare ya kwira ni uhitiirie ri wambe wicokere we wikando wambe wiyuria atiri nie miario njaragia na uria nyandikaga nginya social media na uria njikaga ri ni njugagiria ngui do I contribute na ngui iria ci bururi no ta njira atiri ku social media ri ni muthigari uri kwana rumo social media nigetha ukiahure andu uguo maramahura haya ni ndiracaria solution kama utukinyire handu twakinya atiri where do we go from here borithi mambe maikare kando gukiario mambe tondu ni amwe aria marariririo matigoka mucamanio uyu ni ona kirengia ndekembe gicenjio ni curriculum ira mathomithagio nayo no na ndora maraingira borithi ndio jatukire kwa mando a borithi maroyo aria mekomba kuingira borithi ici mambe amenya maraingira borithi guka gutungata ari already hakiri cio ciambire gutrainwo na haro no ni bara mundu cio hakiri ciake cio bara Njoroge borithi ni amwe aria marariririo reforms iria cirekwo itiguo I agree kahiga githi kurua ri gatiuka gakiria aya mambe maikare haraihu nio marariririo kwaja taira matugiite atia taru ira ni ndu wa kuinga ira twagio atia ni borithi tarora ira ri ira borithi ri ni ndu wa kuhinga Nairobi ri turateire 10.4 billion ndeto cio waruta ku page 5 kai 10.4 billion cirathiri uguo turateire ira ni ndu uguo kurahanaga menya wa ira ri mbeca iria cirorire muthenya umwe 10.4 billion mbeca cingĩandĩkana kĩigana 10.4 billion tũkĩnengerwo mwanake ngiri 50 hey rĩu tiga ũguo tongerera page 8 wĩigue matatũ ngari cia matatũ mbeca iria marateire ira matatũ cia mbia na menya matatũ ri na biashara nyingĩ cia Nairobi ri njiguaga andũ a Nairobi mekaga atĩrĩ Kamau koguo wamberore hathara Ndithikiririe Kamau matatũ iratire milioni magana let's do the maths kegoteithia wika mathabu maya mundu Nairobi ukomborete nyumba ri akorwo na wiki inya cia gwika biashara ukeheria Sunday cio ni thikũ inya taru mweri ucio turarigwo wa June ri nitaire thikũ igĩrĩ Madaraka Day na tugite thikũ ya Eid al-Adha na tuga tugicoka tukigoma ende gukuga hari mundu wa biashara mundu wa biashara ndaramiona ati ni thiguku koguo twate thikũ igĩrĩ cia thiguku coka twate thikũ igĩrĩ cia maandamano mweri 17 na mweri 25 gutiri biashara yarutirwo icio ni thikũ inya ucoke weherie Sunday icio ni thikũ inyanya wiki ngima ni ora na mundu wa Nairobi ekaga atiriri na ngoni maranjigwa ngoni ndirahitia manjire ekaga mathabu atiriri wiki imwe ni ya kuriha andu ake a wira biashara yake wiki igĩrĩ ni cia kuriha KRA na kuriha cost capital faita yake ni ya wiki imwe riu ri ni ate thikũ inyanya iyo ni wiki imwe ni ora uguo na thikũ ingĩ imwe koguo mweri mugima ri hati kindu ona acoke mweri wa mugwanja ri ambe kuigua ni ate muthenya ungi ndenda gukwira huria biashara Nairobi ri mundu arakira uguo akori atiriri rent ye kuriha na andu ake wire kumariha nake acoke not to make it even worse ithukangio haya riu irari acoke ongererwo thogora wa gwikira ku reinforce nona mbeca ici mara reinforce kana cio gwikira cuma ya mundu wikite mundu uyu horo wa mwako no kwire cuma ria ina goro uguo hathara iria mundu wa kawaida arawa biashara rate kuma Easter nginya mweri wa 8 nginya mweri 10 ndagehota kurika mwaka uyu riu ngari cia matatũ ira ciratire milioni 800 guku Nairobi tu uguo ronire kwahingwo gutire kuingira milioni 800 irathire uguo uhoro ucio tondu ni ndire matatũ Njoroge ri ni ndikona ngari cia tauni ino ri uhoro ucio toheo ni Wilfred Bosire Secretary General wa Mass Mobility Operators arauga ona ni irakinya bilioni 1 tondu hwaini gutirari wira ngari nyingi iko ciathire no atiriri njurie to gukorwo hihi gwacenjia hathara no ni gacoka tokohe mundu urera andu atiriri thaici muone thina kwagira ri ni mugacokia hathara iyo ndacoka hare ndaiga atiri Kamau he andu he gukinya tuyurithio tuli ta Kenya
Tuyuria twita borithi, tuyuria twita atongoria, yani o mundu othe eite kamucemanio yika. Eyuria kana we either no ria andikaga no ria ugaga no ria eranaga no ria aoyaga maundu ma bururi kana ni acungagira haturi tondu tugikiuga atiriri bururi uikitio ti collective responsibility. O mundu ana itemi riake. Arafu joria kiuria ri maundu maya mothe ri mena faida kuri u no kugunika nura by the way ngera kumenya wega abeuria nura gunika na mirurungano eno tondu ni twate bilioni 11 iratu ri nura ikiriria mbeca icio muhuko nura gunika na maandamano maya mirurungano eno brami hedere ya cino meaki yakio ri faida irathie kuri u no uraekera mbeca muhuko kiuria irugo yako giaroria gikina ni gugitukania na mohoro na turamurika tugithomaga message tire na thina we mwetekeria gwika ugo tondu cio ni mwiroreri. How can outsiders be more than the residents? Andu mangireho maingi hate gukira aikari a kundu. It's a question na no ndroria moke mamutorie na mafore supermarket cianyu ni tianyu ni mandi tia ku riu andu mekuroka wira ku tondu supermarket ni iramudi. Why are residents allowing some things to be done in their territories and later complain that it is goons? In fact, tha ici wira uri urarutwo tha ici kwanja ni kwamba gutheria bara jamu ni nyingi muno bara cio iria mahiga wira uri uko imurito umuthi na rucio na wiki ingi na ingire iguka ni gu complain ni guteta maandamano maya marateithia u maraguna wando itu bururi tuikare oguo niguo Raila aroririe mukwenda gaciraga chaos kana ka miario Njoroge ndunjire we urenda kariku mwena wa Mbui na Mwecimu wa Murango mukwenda njira ya gahiha kana ya thayu uria mukuga niguo guguthie ni mugwitwo muheane mawoni manyu Njoroge ni mathikagiririo riu ni meguthikiririo tondu ona mugiwa mukwenda njira iyo niwe guthio aiya muga murende eno niwe guthio ne hakinyete haria heragwo ha kahindi meruka uria mukuga niguo guguthie tuthie page 13 tondu ndona Mwecimu ya Kenya page 13 atutiutira twicokera ici ni cio ria kurari gukorwo ira kuria cukuru nyingi page 12 cukuru ni gutina thomwo ira gutina thomwo thukuru nyingi ni irahingitwo riu marathomithagia virtually ona ngwenda kwira andu a thukuru cia muingi tondu public schools ndia kwina maundu ta maandamano kana kwina kaundu ta maandamano ri please ona ngomwiritwo ni thirikari ndungeta kuheana directive ati mwana ndakanoroke ri kwira ciana ciuke thukuru kuhana oguo ri it is tondu taru thukuru cia private nirerite ciari matika tware ciana itikuoyo no cia public tondu no Kiambu kuraina gaheha Kiambu primary ciana irari thukuru so you can imagine no tura ka muthenya umwe nina ki ugima wa mwanari ugima wa mwiri wa mwanari niguo wina fata haha ne wa fata makiria yes ne wa fata makiria yes riu ri andu a wira ri ni mareritwo ni ruko maga kuroka wabici cia thirikari ni megubutwo reke tuone kana egukimabuta umuthi tondu wabici nyingi cia muingi itinathie ka Njoroge taru ona Naivasha kurari kuhinga guothe wabici cia thirikari githe tiguo rukwa raugite maga kuhingura wabici ni ekuroka kumabuta taru he muciari urari kuria aronga tarungai ndakageria gubuta andu uyu ruku akirora ona no ngetikira kuinuka ndakagerie kiuria we no wetikira gubutona ni wira tarungiragire gukawira irongeragire niki kiagiria guka itheti farafara ihingitwo no ndikiraga gubutwo ni twamwira horo wore kurari ana uri he ngiri nigetha uke wira wakigira ke ithi kwendera kwenda ruo na mundu mumwe ruo na no rimwe ngikwerere kiritwo Gikuyu-ini Murang'a Kirinyaga Nyahururu ugithie Nyahururu ukiuma na Ikuru ugioka Nairobi toro cia kurihia andu cirekiritwo ira irigo tolling stations ngari nigetha hitukere gio 300 Njoroge wathie kilomita 3 ugakora angi wathie kilomita 3 ugakora angi ona dia kiro no ore haiti guikaragwo ira Kenya hana goguo ona dia kiro karuka ngene Dr Morris akwira ati Dr Morris wa shakaide ndomoe arajira atiriri remember ginya KRA irihagia andu riu a biashara per month kogo nona hatu tugutarite ginya cia KRA riu tare mundu ucio wiki ngima ni oroguo mweri wa mugwanja mweri wa 6 na mweri wa mugwanja ugwe ranjiriirie ri ranjiriirio ndu taru ucio ni irwo ni ta watero mwaka mugima no ni ndireciria atiriri Njoroge na ma no meciria makwa tondu kiri mundu na ni Ngai wandahire guku Kenya toko riri maandamano maya mathirari
kwage ugaruruku urio kage ari to korwo uri uraguneka na maandamano maya ari ni arite andu aria marathi hathara atiriri ni ngamucokeria hathara toko ni amerite uguo kama no uraguneka na maandamano ni ndioi kiu ni kiuria kembere kiuria gia keri noko turarwa haro itari citu could we be fighting other people's wars that we are not even at three ithu to pawns ne ndigwiraga muthako wa chess ni uri pawns kiu ni kiuria kiega toria ringi Njoroge kiuria kiu noko ni haro ciene turarwa ukwenda tuhe wanja kuhitukira macokio moke kuhitukira 2248 kana nginya YouTube channel ite ya Inooro TV ni mwanyita kiuria kiria kiurio rucini ni wagithingi tacokera nokoro haro iria turarwa titu turarwa haro ciene ni andu angi maratuhuthira turwa ithu enyewe kiuria kiega muno oria rucini thengio Njoroge 2248 ni namba itu ya SMS wira witu mwiroreri ni twarikia uko uniform riu reke tuthie ki ino ngi tukumita atia twarikia ngathiti ni twa uniform etiguo maira maitu ni matatu uniform educate entertain neguo haya riu twathie ki kamau no ragunika kiuria ugenda kumenya cosre abirore who benefits more who is set to benefit ugenda kumenya haro yumaga kukana kiri ari menya no gunikaga na haro yo maandamano maya maraguna marateithia rugi na gukuigua DRC Congo na South Sudan ri he kiria kirwagirwo na he mundu rogunikaga na haro icio na ndangenda kugie thayu haya bururi tu wa Kenya ri tungenda kwiyuria ri tungirorogana tondu ni ndona ni murorogano ni uradwara hathara tondu aratakwa ni marahirwo aratakwa biashara cio ni irathuka koguo ni hakwa ni hathara ni hari ni murorogano ni hathara whatever much you look at it ate Njoroge wori atia wa mbere no ragunika ndoria no ragunika na no ra affectwo muno heke ngi wori no ko ni bara yene turarua na tutira are we fighting other people's war tutekumenya mwiroreri reke njokererie twena mucimo kama umurango senator wa county ya Kirinyaga na ota uria ari mutugo wakwa kiuria giakwa no kimwe tu kia ngeithi ciuria cingi ciothe ni nyu mukuria kwitukira 22488 twathie bado riri wa githinji ku uniform na ku educate tondu ku entertain ri muthe tutige entertain andu kuhana u tutige ne tukona mwigangaro ne tukwigangara tige tutige dora na stress sawa Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some